Agikindira mĩario ya President Uhuru Kenyatta riria temanirie riciria ria ati ndũrĩrĩ iria cianatongoria bũrũri wa Kenya onacio nĩ ciagĩrĩire kweherera iria ingĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte atĩ ihinda nĩ rĩkinyu bũrũri wa Kenya wambĩrĩria gwĩciria mũtaratara wa ũrĩa ũtongoria wa thirikari ũrĩthiũrũrũkanagwo. Kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndiyo thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. Kenya is a multi-ethnic society, and because of this we must be actually sensitive to the ethnic differences that we have in our country. In a place like in Switzerland, they have even what they call the rotating presidency. They have got the cantons, and the presidency moves from this region to the other. Akinyita ũgeni ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngi Kĩmaina Njenga mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi gũthugunda ũrĩa riboti ya BBI ĩkwendio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rungu rwa iburi rĩa kĩũngano kĩa andũ ethĩ kĩrĩa kĩratongorio nĩ Maina. Odinga oigĩte atĩ rĩciria rĩa ũtongoria wa mũthiũrũrũkano no imwe cia njĩra iria irathugundwo kũnina mbara na rũmena iria kaingĩ cituthũkaga hĩndĩ ya gĩthurano. Ona andũ acio mũrona maũndũ mao magĩrĩte nĩ wĩra marutĩte. Ũguo tũrauga kahinda-inĩ gaka mũthĩni nĩ atige gwĩkwĩrwo ikara mwena ũrĩa wiki, reke tũikara gĩtonga na mũthĩni, kĩrimũ na mũgĩ, andũ moĩ mĩbango na arĩa matoĩ mĩbango, ithuothe tũikaranie hamwe tutekuga atĩ ũyũ nĩ wa kabira ĩrĩkũ, ũyũ nĩ wa kabira ĩrĩkũ. O mũndũ ayore kĩrĩa gĩake, tutige kũrania atĩ ũrĩa andũ mekũgĩa positions, maũndũ ma positions maũndũ matokonie. Hĩndĩ ta mũyuthi ndenda kũmenya ũrĩa ngũheo wĩra, ndenda kũmenya ũrĩa ngwanjia biacara yakwa na heo the tax holiday. Alafu after gĩthurano ugakora biacara nyingĩ nĩ irogamĩte, koguo bũrũri wakwa nĩ ũrainka hathara nyingĩ mũno nĩ gũkorwo gũtirĩ na stability ya bũrũri. Koguo nĩ turauga atĩrĩrĩ BBI nĩ ĩrarehe ũrũmwe hamwe atĩ gũtirĩ mũcindwo na gũtirĩ mũcindwo. No mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto na batuni yake marona ndereti ĩno na maitho mangĩ. Maroiga atĩ nĩ hĩndĩ a Kenya marambĩrĩria kwahũranio na mĩthingi ya ndũrĩrĩ kana kũrĩa moimĩte, na makongerera atĩ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũhahũra Mũkenya o wothe rĩrĩa ĩroima kũrĩ atongoria aikĩro cia President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Wale ambao wamezoea kutuuzia ukabila saa hizi wamepata wasiwasi kwa sababu biashara yao ya ukabila na bei ya ukabila Kenya imepungua na hasara itapatikana kwa biashara yao, kwa sababu Wakenya hawataki kuuziwa ukabila tena, wanataka kuuziwa sera. Mwana ũcio wa Kĩharũ ndangĩrwo ndagatuĩka president tondũ ũmwe wao kuma Gĩkũyũ anatuĩka president. President wa Kenya ndathuragwo kabira, aingĩ anyu haha Gĩkũyũ mũtiũĩ nginya mũrango wa State House nĩkũ, na koguo mwana waku ũrĩa wĩ primary na we wĩ gũkũ ndũngĩrwo tondũ Mũgĩkũyũ nĩ atuĩkire president we ndũgatuĩka. Mimi Bishop, mimi nimeoa Nyeri. Mimi natoka mahali naitwa Marakwet. Hata sijuani na Moi, nilisoma tu Moi kwa vitabu kama kila mtu. Atongoria matiganĩte manyitĩrĩire atĩ Akenya magĩrĩire gũkorwo na ũbacĩrĩri rĩrĩ ndereti ya ndũrĩrĩ, athĩni na itonga ĩrathamaka, ũtaranio ũkĩrutwo wa atĩ nĩ ũhũthũ ĩtobokie bũrũri ũgwati-inĩ kwĩruta ũtagakorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. Ĩndĩ athiriti ya President Uhuru Kenyatta maroiga atĩ no njama ya kũmũthingithia nĩguo ate kĩoneki gĩa gũkũria bũrũri. Tunakubaliana president apewe nafasi afanye kazi zake wakati huu. Wale wanatafuta vitu watafute bila kumtusi, kwa sababu yeye sio atapeana kiti tapeana na wananchi, si ndio? Wananchi ndio watapea yule wanataka. Sasa president anasumbuliwa nini? Kwani amebeba kura? Wengine wako na manyumba Runda sijui wapi, na unaenda kusema mimi ndio chairman wa mahasla. Come on you guys, watu waogope Mungu. Let people fear God. Don't use God's people badly. Na watoto wetu wasitumiwe vibaya.
no munini wa president anyitirire ati ndaragwagwa murugamo-ini wake wa kuga atiriri ni ihinda ria kwaririria mundu muthini uria ukoretwo atiganiirio kuma riria bururi wegwatĩire wiyathi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.